Good, ni horo mwega atia. Ando anyumba emwe goikara medane. Nitwagithio muno ni Milka wa Boy wa Mwangi. Uria wa VMAX Business Tours. Ni ndageithika muno. Neguo geithika ngeithi cia Milka wa Boy wa Mwangi. Ni atwaraga andu China. Na China gugitithia gwati muno tari andu aguku. Mathia gwetha kanyamu. One ugathi ugoka na tuindo. Ugakihura biashara. Na ni ngiumagara oguo ri ndiracemania na andu matwenda muno. Hare NSSF building ri ndirakorire mutumia retwo Mumbi arakenete muno wa ciana wa gwa ciana arakenete muno auga na ni wakuma Githunguri kuria Kiambu kuria tugeithagia mundu ogwitwo Njoka Murata witu wa Githunguri Dailies yari miairia na muthuri ungi nake retwo Karogo ajire Karogo ajire roigwa retwo Karogo kana Karugu Karogo no gwera tuhuthagira eci ni rogo yo Karogo ni ndanareigua warareigua ni ndareigua arakenete muno na njira tukwira ngugeithie muno ndageitheka muno andu acio ne aito ni mangenagia muno matangire hori tutingire ha thengio muno ruru ni ruwi ndongero hingiriria na ki na ikonia kana na moko ni rogotua ciugo icio twarirwo tene muno ni munene wa Equity Ndagitari James Mwangi riu ngwenda tutongorie ngohe gitio kiu tutongorie ngatheti ya Daily Nation tathoma gitwe kiayo states 39 billion shillings legal fees scam. Uguo ni kuga ati ungumania wegie urugamiriri wa kiwatho kana honge cia thirikari iria ikoragwo ikirugamirirwo magoti-ini macira matiganite. Todo gora thire atiriri he mundu wetagwo Gikenye Magare Gikenyi ni wakuria na Ikuru ne Ndagitari mari na senator wa Busia Okiya Omtata na andu angi atano marathi goti-ini mari na jaji atiriri we jaji thikiriria niki gigituma thirikari na nire mawakiri mayo ikorwo nire haga mawakiri magukombora andu private mbeca nyingi nitakuruta wira maita meri kuriha maita meri tondu mawakiri thirikari ni tukimarihaga na mbia citu ndu Gikenyira agithie tondu ni murihi wa mbeca ici ni murihi wa igoti agakiuria ati aya angi maheo wira ri maheo wira ningi tumarihio mbeca icio jaji athikiriria arona nanga Gikenyi ari kaundu no mutata mwe kaundu muroiga aroiga ni twarugamia horocio wa thirikari cia county na thirikari nene na honge na ruhonge ciothe cia thirikari kuheaga wira mawakiri kiumbe ona gutuika president wa mawakiri ogwitwo Faith ni arambururukire muno ndeto-ini icio ri o hau karataini ka mbere ri tanjira ni amahutetio makana maragwetwo muno thikiriria na ni mukumaka County ya Nairobi iradaiwo kana ena thire wa mawakiri kiumbe onoti na county ena mawakiri mayo ena thire wa 21.3 billion county ya Nairobi eika county ya tuthome ciothe county ya Machakos 1.5 billion Githumo milioni 970 na Ikuru milioni 503 na rucio nyanirire tugakorwo na senator Tavitha Kirosha ni agoka rucio guku oni agoka rucio guku ni oketo cire ici cienya Ikuru kure ni county ira tumite ni agagukorerera Tana River ni milioni 494 Mandera na kuore mari na thire wa ciringi milioni 447 Kajiado na kuo twathi toru no haha ri mena milioni 441 Muranga the county gutongoragio ni Dr. Kang'ata Muranga nane kwagirire riu
ne moganaga igoti nene na kuori makire na thiri wa mawakiri milioni 412 Makueni na kuone kwa mundu gwitwo Mutula Kilonzo Junior na kuomena thiri wa shiringi milioni 370 turokana ne gwitwo na kuo ne gwitwo ne turi na maguta tuhuthagira turendiria o bilioni igukira ithatu na turi twaruta na itata ni turi twaruta twakendirie turori twakuagwo turori tuuri twatwaire bilioni ithatu na kindu kwenja na kwetu tukihũthĩra bia nyingĩ reke tũtigũthiĩ hau turokana ri ni milioni 367 buna nĩ kũndũ twĩngwenda mũno ri kwa chairman wa kĩama kĩa UDA gwĩtwo Cecily Mbarire mena thiri wa mawakiri milioni 327 Kwale ndire ndathiĩ kuo Kwale ri ona nĩ kũhĩtũkĩra niĩ ndanahĩtũkĩra ngimenya biyo no ende toru ne goko Kenya tukamenya besha cito cigoko ni mena thiri wa mawakiri amona mawakiri no aitu no mahetwo wira mawakiri kiubeti na kedo county na mawakiri mayo county ya Kwale tuthomere ciao ni cigana ni shiringi milioni 279 county ya Githii ndathie kuo ni kwa mundu ucio gwitwo Simbarati milioni 279 ona Homa Bay dithiete goko kwa Gladys Wanga katiwo gukoragwo ne kuo ko ucio nake mena thiri wa shiringi milioni 259 ona Bungoma ne hinde ngothie haya yokeni milioni 276 ne kwa Lusaka Uasin Gishu ne thiete ko na kuo ri de murimi wa ngano ko milioni 223 county ya Migori ne milioni 212 county ya Laikipia ne mucie 207 kwa Joshua Irogo wa Kahora county ya Nandi ne milioni 197 Gavana Mwalimu Mutahi wa Kahigari ena thiri wa mawakiri kiumbe shiringi ngenege milioni 151 na kuo kuria Kakamega kuri na thiri wa mawakiri kiumbe milioni 148 Gavana uyu twathura rucini rwa tene thutha wa Nyandarua guthĩnĩka mũno ri kiarie badilisha nigetha abadilishe county ya Nyandarua ri akiri na thiri wa shiringi milioni 161 Tharaka thiri ndirari kuo thiguku ni turegete kuonio ni mwandiki twa mohoro wa thukuru chigigi yakwo be ona ndirari hau daraca-inĩ yo iganagwo ĩrerwo nĩ kũrĩka Tharaka na heguoya ni handu heguoya ndũ hena thakame ya ikuo ya andũ aitũ yũrĩire hau ihinda iraya twathire na ndereba ngĩmwĩra athie ndũgakĩrie 5 kilometers per hour Tharaka nithi guku deputy president yoimite ri Professor Kithure Kindiki guku mathura wa muthende ri thire wao ni wa bia cigana thire wao wa muthende ni wa Hebu nikoriganiro ndukabake bena thire wa milioni 139 Baringo na kurena thukuru ari na andu maraumirite wega magathoma wega muno ndirakenio muno ni uhoro ucio ni ndu wa budget ni matugiite muno ende mena thire wa milioni 124 Kerisho kwa Macani Kerisho kuria Green County mena milioni 119 Taita Taveta ni gicua-ini na mena thire wa milioni 113 West Pokot kwa Mlumluwas Professor Junageragia bono mena milioni 107 Isiolo de dogo muno na kuo Isiolo mahaka-ine na Meru milioni 98 na kuo Thamburu o safari ya Samburu kondo gwenda muno mena thire wa milioni 97 mundu uria governor wetagwo Tawe movement George Natembea guko tugiraga tubebe Trans Nzoia milioni 93 netagwo ati nige kabo kia irio kia bururi uyu na ikombe naho haha kabarabara gaka uranjirire gathie kuma Susu akagerete uguo Naroko gagathie Bomet county guko kwina ma expert magekuhiuria pini ndagika na nuthu mena thire wa milioni 76 kuri andu metagia andu besha mandikwo mawira makaruta besha iria mangirutira mawira ende Marsabit na kuo ri ne itura inene muno ri na warie munene muno Marsabit ni milioni 57
Nyamira milioni 37, Meru milioni 29, Elgeyo Marakwet milioni Kibao, na Kuramu tondu no ne county milioni 6. Aya gutire na Kiambu. Acio mati Kiambu. Kiambu matinekera ici ne county cigana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 times 2 36. Matwira county 36. Kogo hena county 11 matagwetete. Ni wa imagine county icio cina mathire ma ciringi bilioni 30 kule mawakiri kiumbe. Mawakiri 30 maheirwo wira na maheirwo wira oandikirwo mawakiri angi. Riu tutigutanya tonya muno no ne tuona hau hena duplication. Tuthie page 6. Page 6. Ciana citono irathoma ne kurokire githomo riu kia grade 10 undu uyu tutire twawona ne thukuru igere riu thukuru ini umwe thukuru igere thukuru ini imwe grade 10 me grade 10 me kuretwo senior school me secondary kura secondary riu ri ni majitie kuoyo no tamenya hari ciana milioni 1,300,000 ri iria ciripotete kwa ihinda riri ni ciana 118. Haya ojere ciana makiria ma milioni 1 ciha JSS yo ri report ciana taru anake ri anake ni 58 na iretu ri ni 59 ni kigitumaga githomo gikanyitana anake magatorana na iretu ta maciarago hamwe ni wira turarutire wa kurehe mwana wa kairetu ndarakoragwo hau ni wira turarutire mwega muno wa kurehe wiganania teneri mwana wa kairetu urahinyiriria marakoragwo maria nini riu thiko ici ri ona aria nini kundu kumwe makaunti mamwe ri ni mwana tondu ni twekereire mwana wa kairetu tukiriganirwo ni kumakua ni mwekereire mirika muno tugitigana Kamau na niwe indo wa boini akereirwo muno riu munene wa githomo kia kiria ri kia githomo kia basic areto Professor Julius Bitok arauga ni mararora na mahayanite nginya Friday ciana ni gukorwo ciaingiha no kai hari ona morito hena morito mainge taru horo wa mafuku uhoro wa rabu arutani kunyiha na ciana ici iraingiragirite ni gwire tondu nicio pioneers a CBE ri ni igiekete muno guku irare junior ri ino nya kure thukuru rakoragwo na arimũ eri magathomithia subject ciothe ona kuhituka tondiro ni kiama ngai ni aturaga njira haria hatari njira twagire na giikaro na arutani acio a junior school manegenaga matirandikwo makiuga kuri mwarimu uthomithaga subject ciothe na thomeire subject igire anga ithatu akerwo guthomithia ciothe aya ni marite ruo no nake ngai ukumwita u ni ngai yes ndari thomia to akire niguo karatathi namba 7 turerwo arutwo aingi muno ni mekuoyo university ritarire ukiringithania na mwaka uri ungi niu mundu uyu tuheaga mbeca cia university ri egwitwo help kuria kwa help ni egutwethera mbia tondu ciana iria iragire C+ guthie na iguru ni makiria ma ciana 2,270 na ni aingaingi gukiringithania na aria mari kuo mwaka muthiru tondu mwaka muthiru mari ciana 2,246 niguo ni mwaka wa 2023 ciari ciana 201 no ria mongererekete mathite makiongererekaga tondu nayo population ri no irakiongerereka we wathomire na help ri ni ukwendwo urihe mbeca macenjeru na ni wonire wira ri karanja wa mekina ni wonire wira ri ndurihe nigetha ya mone gya guthoma na niguo kwagiriire tondu tari uri na ndikuga muno ndikumenya ciana ciana nyingi itikoretwo ikiheo herobu ici na mundu arerwo ni ta ciatumirwo no atuiria ri ndari nacio akerwo eterera tondu ciana ni nyingi mbeca ni nini arafu kigia riri muheanire mweru wa mbeca ici anga mwana muthenu hanini anga muthenu biu githimi kirari thina uhana atia kwanyu thina umenyagwo na ki wangari thina wa mucie ithimi ciao ri kuringana nao ri ni thina ta wa kimerera
muturite na thina riu inyue pio na muriaga ki kwanyu kuhana atia hena formula yuria mutandao-ini ugaki wayuria ri igakugrade hau ikamenyaka ukurihwo yo ngombo kana ukuheo etagwa sponsorship no turi hau hathina he mundu mwanjiria atiriri thina ukoragwo meciria-ini uirorema uirorema thina ni meciria tugurathi gwitu ukona kuhana meciria macio mekou na niguo tondu riri ungirora mwiciria wa mundu ucio ri niagaga kuona ta gukagira na thina nduri meri niguo ma thina nduri meri na thina ni mwari kuria uru gutingagiria ukaria wega ma atenturi ya wega umuthi atiriri na ni twakurire ni tumetoka bali tukiria gia kuruga rugio gite cumbi niguo abugari ni marauga atiriri ni maranegena makauga treasury ni raheanire tubeca tunini muno kuri help ukiringithania na mathina maria help egucemania namo koguo treasury ni ibati yongongerere help beca nigetha ihote guteithia ciana nyingi ithome amu mundu mwanjirira githomo ni muiganania wa mundu wothe kana wi gitonga kana wi muthini ni shafi ya guthie na mbere na thina ni uingataga ukia akiri niguo yes githomo ni kingataga ukia githomo ni kingataga ukia haya good tuthie hau mbere ni turendia Safaricom ni tukumendia shares ti yothe ni tukumendia ni thirikari rendia shares cia page 8 page 8 thirikari ni rendia shares cia Safaricom na ni thondekete kambuni kambuni reto National Infrastructure Fund Limited na shareholder ni umwe wa kambuni iyo haria page 8 page 8 ndakona shareholder ni umwe minister wa finance uhoro ucio wahithurio ni Johnny Badi niwe minister wa kigina akiurio ciuria ni kamiti ya bunge ikonie mbeca cia muingi akiurio uhoro wigie thirikari kwendia cia kwa kambuni ya Safaricom marauga media ri mbeca cio ikuhuthika na commercially viable infrastructure projects maredia 15% ya indo iria mena cio na ni ciringi bilioni 204 Safaricom cia yayo ni atambire biu ni yokirire ni kambuni igwete marauga mbeca icio wangariri ti cia gukuriha mishara acha ti cia kuhe Kamau mbeca icio ni cia guthie gwaka maundu maria megutuma bururi utonge makiria no kure tariu guthondeka thitima ethie pio negia raithi nigetha ihuthike kuri uguo kwa makambuni ma uthondeki wa indo one mabarabara maria matari mariku marike niguo ni infrastructure na demu ciakwo niguo nigetha tukurie irio na mai one tutie gwetagirira mbura amunetiraga wona media cia ya Safaricom ri na maredia cia ciayo ni wega tuge uguo ti Safaricom yothe ready andu memucenene ko ona no ngure ati Safaricom ri ti ya thirikari ni endirio aya ri ni shareholder tani ni ndeida ku ona ni ndekanyamu itwagurire riria ciendagio shares ona ni Safaricom ri ni mandu magira mburi uguo ni tani riu nyite tucia twakwa turane na tuo wendie niguo thirikari reka nerenderia mundu wa South Africa uretwa Vodacom na kwenderio cie ciringi 34 na Vodacom ti hete ratuika ati mu shareholder ni kuongerera arongerera ciake tondu tha ici ri ena 40% no andu akiona riu agicoka eci cia thirikari ni 15 ni cio na irari na 35 akone nguririkana ni akigia riu no riugaga riu no riugaga ino kuna muthirikari ri aroiga mbeca cia araheo ri araheo nginya dividend ya miaka iganona kabere neguo be dividend ya kabere reke tuhutie maria thirikari irenda gwika ni marenda gwaka kilomita 2,500 cia barabara neguo kilomita 2,500 demu 50 macoke matigire thitima ne yakinya kila mahali njetekeria njuria kiuria tondu matura ni megwaka damu 50 ri na makoretwo kuo miaka 4 ri nyonia demu imwe makite imwe anga matirigite kunyonia he demu imwe mwe yakitwo ni thirikari ino
kwa miaka 4 iyo makoretwo kuo nigetha matwirire demu 50 dionete no nyonirio na mundu agikorwo na ka video no adumire nyone aigo mutiagete demu one mwe kwa miaka 4 ri ni demu 49 mugwaka na mwaka uyu mwe mutigaru twendia besa ni besa tutarari okay ndihe wira wa thirikari ni besa tutarari ni twagia Fegi ya KCB ni ratara no horo wa wendia nayo no ya thirikari na no iguthukuma kindu iko neyo ithatu bilioni 3 no ndo wa gutarana niguo transactional advisor how digiaria muno to understand gai maundu megi gutarana na mbeca andu makarihwo ri mundu gwitwo kibicori riria mwirigite nake kana riria muri korwo nake ri muria ndeto iyo ni tugakorwo nake Friday kibico muni ukamuria ndeto iyo niguo haya ritu rakiroha nigetha wendi uyu uhitukio ri tondu hena tunyamu tungithirikari irenda kwendia twayo nigetha tu twendio no nginya ehe rutha ni Capital Markets Authority Competition Authority of Kenya Central Bank of Kenya Communications Authority of Kenya na the Nairobi Securities Exchange ni kuga honge icio ciothe ni igukorwo ikihitukia tondu niguo ciathireirwo ni watho na nimekwendia riri Kenya Pipeline no ya maguta na ABI na tukagura iyo agai ni turuthendi mbeca iyo ni turaga bia akai wega ndindi akoretwo akiarĩcia mbeca aratwira atiriri ndiuka wega muno ndiuka wega araiga ni redio thi no iredio IPO ni ithuothe tukekorwo tukienderio ni tugakorwo tukienderio koguo hau ni ihenya ria mundu kana ni hinya ria mundu no ri mundu aguraga riri na potential weko thuthuria weko thuthuria wone igakorwo ihana atia rucio na riu hinya waku umuthi tondu ngigura ninge cia igire ati ukweterera ati magetha naguo ni ndaheirwo tubeca muno ni riri ni KenGen ni KenGen no rikana KenGen IPO yayo ri ni yajikirio handu ni ndiajikirie handu tondu ndaikarire nacio ngicirorera ikigwa no riu kimera giki ri ciukite muno ni ndendirie maita matatu ni wahanana na mundu witagwo riri mutigaire kanyingi ri endirie kiumia kiu kiarumire imwe umaga bote akirigwo nani ndekire ni mwageire kanya mugundo ndagurire kamuru ri kai waumire ha kibico ni ndona imwikarite mwari kibico Baby page 10 page 10 Professor Vegi murata wako niguo goko ni Mount Kenya we President William Ruto ri goko na ni arenda ucoka ringi no rito makiria na ni wakio no na bica haha ri ni rona niaguo amuona muthari ni aronire kabakaru kanini gagitirira runene tareke tuone andu aria tungimenya haha bica-ini ino wa ngari tondu ni ndirona muthuri wa kuma kuria ndia mundu gwitwo GK Mheshimiwa GK Kariuki George Kariuki ri ni woyo urona hakuhe muno na Deputy President Professor Kithure Kindiki nake uyu ugwitwo mutha nduraki mumenya uyu wina thuti wathie ikinya mbere yari angi na ni hindi araumite kundu guku ni awacoka na akandika Twitter yake riu ni awacoka ikinya rimwe hau uguo he Moses ri ni wa matinga senator wa county ya Nyeri na wa thutha wa muthamaki ri na muthuri wa neta haha gwitwo Kiruga wa thuku ni MCA wa kuria Shinga uthaya niguo ni mari hau uthamaki-ini tirere president arakiri haria Keno Marwa road haria interchange-ini riu ri niguo county commission Mount Kenya ri na county cigano na cia kuria North Rift ri ni ciahire President Ruto 4.5 million votes kura iria President Ruto acindire na cio wa ngari 63% ya cio ri ciaumire kirima giki turaugire kirima na ukiaria ndeto cia kirima ukaria ukirorete niguo ni ta Coro Kinyozi wa Nanyuki ukarora giki kirima nigetha wakenia giki kirima giakane mwaki na nikiaragia munene wa bururi ni onire kura milioni 3 kuma guku kirima riu kura ici ni ironeka ta cia thire nikio rona aratinda guku tikindu kingi ni kura ici arage
na twathi ngathĩti ya The Standard ihũrĩte ndeto icio wega mũno tũgũcikora nĩtũgũcikora ho no rĩrĩ reke ngũthomera na gĩthũngũ taũrĩra maitũ thomerani maitũ ndathire cukuru nĩguo ndoĩ kwandĩka no nĩthuĩ tũmwandĩkagĩra baba wao Kamau nĩ aregire kũmũthomithia tondũ matingĩathomithirio hĩndĩ ĩyo nĩgetha mahike mahikiragio marĩ anini ndakwĩra 18 mĩaka ikwenda kwao increased political rallies revamping of the United Democratic Alliance grassroots network through elections and dulling of national projects are some of the strategies being deployed ahead of the 2027 presidential contest. Tathoma rĩngĩ ũthome wega no ũgatithathithia nĩgetha ũcio ũkaingĩra. Increased political rallies. Mĩcemanio ya gĩũteti gũthiĩ yongereirwo. Revamping of the UDA grassroots network through elections. Kwagĩrithia kĩama kĩa UDA kũrĩa matũra-inĩ kũhĩtũkĩra ithurano cia kĩama. And dulling of national government projects. Na gũkorwo akuĩte tabarĩra nyingĩ cia gĩthirikari. Are some of the strategies being deployed ahead of the 2027 presidential contest in Central Region. Nimwe ya mĩtaratara na tũmaũndũ tũrĩa tũrakorwo tũgĩkinyanĩrio kũrongoreirio ithurano cia mwaka wa 2027. We mugaga atĩ gũtirĩ UDA gũkũ Gĩkũyũ-inĩ atĩ nĩguo tũreciragia UDA yekuo kũrekirwo ithurano makiri na makiri ma andũ kumĩra ithurano cirarĩ kuo na bathena nĩ ngwenda heo lisi andũ arĩa marathurirwo a UDA andũ maroimĩrie kũrathuranirwo kuma harĩa ward level na tũrerwo ũndũ ũcio naguo nĩ ũrakenirie mũthamaki mũno amuna gũtirĩ na ngahĩ na tona igua ithurano cia ciama ikĩrega gũkinyanĩra nĩ ngahĩ one ici ciao irarĩ na thayũ ciakira nĩ ũndũ wa technology Anthony Mwaura rĩ ndũĩ nĩwe mũnene wa ithurano kũrĩa UDA nĩ tũkũmwĩta he namba ciake nĩ ngũkũha rĩu kũragĩtuĩka atĩ president araugire atĩrĩrĩ kwĩna andũ maroka gũkũ makiuga atĩ nĩo mandehire manguĩte na ng'ong'o niĩ ndiarehirwo nĩ mũndũ Gĩkũyũ-inĩ gũkũ nĩ kwĩrehe nderehire kũgerera Uhuru Muigai wa Kenyatta na nĩ Uhuru wa andũ maga gũkũ kwanyu ndĩ mũnini wake hĩndĩ ĩyo ũngĩ akauga atĩ akĩndehe nĩ niĩ nderehire kũrĩa Gĩkũyũ na Gĩkũyũ ndũgũ tũtitiganĩte nao tũgĩtuma ndũgũ ya mĩaka 20 arerirwo nĩ mũmbunge wa Gatanga Edward Mũrĩu na nĩkĩo ũtaramũkĩrwo ũrĩa wamũkagĩrwo nake Edward nĩ ekwaria na wario ũrĩa mĩario ĩhana na kĩnyũrũ one nĩkĩo tũrona andũ nĩ gũkomborwo andũ ti kwĩyumĩria marĩa nĩ kũgĩrwo maragĩrwo mĩciĩ makĩrehagwo na ngari ta tũtomere icio ci hau kĩanda tũrĩkie na ngathĩti ĩno ya haha making of nĩ ciokĩrĩ ndeto njega mũno nacio kũrĩ ithuĩ making of ODM UDA union nĩ mekũhikania ya harusi tunayo ruling party endorses coalition talks rĩu no kũracerio ũngĩ mũndũ ũrĩa kũracerio ũngĩ rĩ haha rĩ nĩ mo UDA no raracia nĩwe wĩna indo nake mũirĩtu nĩ arenderia ndarathũra kuhwo ona nĩ arathiĩ kũhũra nguo atetĩtwo iguai agĩkĩra gatũmini ndakwĩra ndeterere kĩ aterethi kwĩyendithĩrĩria kĩ nake kũringana mũirĩtu ũyũ nĩ mwarĩ wa maitũ nda ũrĩa hana noguo wegekĩrĩte kamini rĩ ona icio irerwo thambio nĩ kũrũga rĩ aracitiga ũguo maica no mae ndeko ikumutha aroiga mũndũ wena indo arathi amuonetie nĩ ekwendwo ecunie mũirĩtu nĩ ecunagia nĩ ũkaregarega karĩ ũgĩthiĩ ũguo ũgĩtuĩke kĩguna njecika anakĩgia mũirĩtu anakĩgia andũ itũra nginya kaumbĩkĩrwo kĩihũ kana ndũmenyaga harĩa kĩihũ kĩumĩre kĩumire hau nĩ rĩrĩ mũirĩtu athakari ndararia na andũ arĩa angĩ mũndũ akĩũhĩga arĩa mũgũnda rĩ agĩthiĩ akiumbĩka kĩihũ atĩ nĩ waru na ngwate irahĩa oka rĩ akĩrwo haiya githĩ ona ũthaka waku kĩnyamũ nĩ gĩkĩ ngũthi kwanĩrĩra kĩmwe ndũkarĩe na niĩ rĩ tũkĩine nawe twathiĩ ndaci tũine nawe andũ makarigwo nĩkĩ maraina no nĩ kĩihũ nĩ kĩihũ aumĩkĩirwo
kaune kega ane ogenagia riu UDA kuratukana marashira muno umuthi kuna mucemanio munene wa UDA kuhitukio ria mekuiguana na ODM nigetha mathondeke coalition ODM ni raheirwo rutha ni kamiti nene marari kuria Kilifi riu UDA nayo heane rutha ni ario eke atia yambiririe gatene kuringana na youth leader Dr. Oburu Oginga no ODM ni marauga atiriri to UDA mekwaria nao no mekwaria nginya na yangi mekurora riri kwa kwega ri niko tutiri akigu kuweto uguo ri no wega tondu governor wa Siaya James Agri Orengo ni wa mwena uyu mena Sifuna na Babu Owino mubuge wa Bagathi ya Irathiro. Good, akatukinyia yo hau nigetha tugehindana eno enge iria gitwe kiayo kiroiga Ruto reality check yacoka yakira bica ya president William Ruto thutha wake ni kirima giki gitu enyite mutu ta mundu waigua tario bari ahiu hamuno tareka tuone bica eno ya muthamaki ni anyita mutwe githithi na thutha wake ni kirima giki gitu ni uri arakiona kirima ya kirenyaga atete ne agioka ri tene atongoria makinyaga mbere muno guthie kana niguo ni no kuhurwo bica nake nigetha matikoneka mundu ni acererwo niguo umutho yo aroka magatira mundu akagia mihango arari neri he mundu uratuika ni kwa guku kirima no waga gukirima na ni chairman wa kiama kia UDA no arari na mucemanio wa bunge wa etagwa atia cabinet ya one tigeria njao niguo ikonaga ya kumunyamunya Back to school season is here, and Citizen Duka is making it easier for every parent. All these essentials and more are available on citizenduka.com or simply send your shopping list on 07 10 487 487 and let's make your back to school experience a little more easier. Citizen Duka, the home of discount. Hihi niki kiamuranagia cukuru cia Medical and Health Sciences cigakorwo cihotanĩire kuiga meciria harĩ ũgima mwega wa arutwo kumenyerera arutwo aitũ mathomo na ũthuthuria wa gĩkĩro kĩa igũrũ gĩtĩo kũrĩ arutwo aitũ kũrutithania wĩra na mũingĩ marĩhi mabacĩrĩre gwĩkĩra arutwo aitũ hinya wa gũthiĩ na mbere na ũigananu ikĩro-inĩ cia mathomo na marĩhi. Karibu Imperial College of Medical and Health Sciences. January 2026 intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thika na Naikuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Irenda kuona kanyoni gakwa gakihereka tondu kwaria makanyoni kau gatiramenya uria riu gugathie muthenya wa rucio egukorwo ikinyagwo ikinyana ni tiam matabania igongona hamwe na maria na andu a mohoro mami kwaria uhoro wa ma mutwa ni urandura inywe riu no muthie wow Savi wewe muthaka muno gutugiria uria wothe mukwenda tondu thutha wa gicanja kio muthi gutire gutugiria ritugagithio no wigwatĩre rwĩmbo rwakwa rwa mũhonia wa ngoro rwĩta skiza tune ya thimũ yaku na nĩ ũhũthũ mũno tondũ no kũhihinya *860 *281# na ririkane Inoro TV nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Good, na wega mwiroreri ni twacokereria nigetha turekererie kumuramura ngatheti na thengi muno wakiri Kenya Njui Theuri kuma kuria county ya Nyandarua ni aratwirorera wakiri Kenya Njui Theuri na njira ngugeithia muno rucine ndageithika
neguo riu reke turore gatheti ya The Standard yandikagwo ni Agikadi uria iroiga na gitwe kiayo kiroiga Ruto reality check o mareu riu ni hindi ya ma yatukira bica ya muthamaki wa bururi na thutha wake ni kirima gike gitu niguo ni yatwira atiriri guthoma kahora muno na githungu ugitauraga President William Ruto's hold on Mount Kenya is weakening ati uhoro wa thiriti gatagatika President William Ruto na kirima kia Mount Kenya irathie hwererekeire. His climb up the mountain is getting slippery. Ati kuhamba na kuhaimba ni jigwa ndo makiuga kuhaimba ikana ndo Muranga kuhaimba na kuhamba na aria moiga kuhaicha kirima ni gitenderire. His latest tour, where only 2 governors out of 11 joined him to launch projects, is a pointer to a switch in allegiance. Ati undu uyu ureyumirania ati icera riri riake ria ica ikuhi riraguciriirie o gavana eri hari gavana 11 eria marathire kunyitana nake gavana eri hindi no araruguria tabarira itiganite. Once drawing massive hende mweri icera riake rina hau kabere ria gucagiriria kirende kinene organic crowd kirende gitari gia kuguciririo na gukuona marori na mbathi. He now depends on allies to mobilize his supporters and influence projects. Ati umuthi uyu hocagia na kerigirira aria mamunyitaga mbaru ni magukorwo makiguciriria andu na mamarehe thiini wa tabarira itiganite. Then now miracle many local leaders fear backlash of unpopular policies. Ati nao atongoria aingi ni metigagira gukorwo na mitaratara itari irendekana muno guku. Then ho woimire kokana maundu andu matarenda. His fallout with his former deputy Rigathi Gachagua na kumano na munini wake wana hau kabere Rigathi wa Gachagua. Analysts warn with the 2027 approaching, Mount Kenya politicians are recalculating support, leaving Ruto's once solid base increasingly fragile. Ati athuthuria na atauri na aroria maundu magi uteti maroiga githurano kia mwaka wa 2027 oria kirathi gikuhiriirie ateti aingi kirima-ini ni marageria kumenya ni atia me kunyita mbaru guku makiumaga hari Ruto kuria akoretwo ena andu aingi hindi akoragwo na andu aingi ri ungethi haria page 5 ri page 5 andu nganaga muno kuhorwa bica nake nigetha magie ngumo kuma MCA niguo ni guthia bunge women rep senator na magavana gutiri utakaga kindu kiria to struggling na mageka campaign macuragia bica muthamaki William Ruto na oene to prove loyalty and allegiance niguo maguciririe kwendwo muno. Wangari ungathire hari president hendio agiokire guku okuheririe wahuragwo na icoka ehera ni muingehire ni urathie katokihorwa bica o muthi uyu ni agutindo na ika na mundu ni aguthie kuo na akageria kwirandikia muhoro atiri mutikaje kabica mutikahure ndiguko ni oreirwo ni andu kirima ni kimwehereire niguo mwandiki aroiga matie hamwe na riri tari wona tene ugetiro ni weri ndwaceragirwo wakinyaga tene agiukaga kuona umuthi ni arahura thimu ikaga kuoywo niraga kuoyo niguo ndungu wagacani aroiga niwe wandikite rugano ruru ona ragi kwandikira message arakiandikagira tongoria message makagucokia yani guti mundu ruwi na shughuli nake andu ni marikanirie nake ona rake na mwari woetwo haha wa mundu gwitwo kurikana mwandikire aroiga mubunge wa Embagathi ya gatagati etagwo Benjamin Gathiru ningumumenya Major Dong ri murata wako aroiga atiriri atongoria riothe mekwenda guthurwo kirima-ini no nginya mamuke president ndongethurwo guko kirima-ini agikorwo nirono na president niguo Major Dong karoiga riri okari kamonu ona wakire icongwa uyu wa Kikuyu niguo ni badilisha na Mutahi wa Kahiga nacio ni magavana no nginya magirekirie atia
mutikahure governor governor no ginya makamukira muthamaki na nake mubunge wa kuria Mathira Eric wa Mumbi kuringana na mwandikire arauga all is not lost araiga atiriri kuringana na woni wake project ile iruguritio ni muthamaki guku gitaro-ini gikiri ni ikomumathira kura na koiga tutire naguo ya wa kugia thiriti kana thirito na mutongoria wa bururi ni mutuonete ground tukendia kiama ni mutuonete ground tukendia president ni muonete agicera matura-ini maitu tutiri arige ni turamenya ria turenda na tutiretigira kwira andu two term niguo wa Mumbi roigire ona hari mundu ngi haha nake oroyo mugambo wake ni tondu nake ni mundu wa kumurika maundu magi utetire to Christopher Mugwe kuringana na mwandiki aroiga atiriri Ruto gucera guku gitaro gia gatagatiri na uhoro ucio waringana na ciana urairwo undu utanakenia ciariri undu utanakenia andu aingiri ambunge aingi maretigirire kugiririo kana maugirwo bu muthenya uguo maracokia nako na thutha mutongo uracokio na thutha tondu kugiririo kuu gutiukaga wega uthiete handu kerwo mundiugagwo muthenya ungikaigwa bu muthenya kwina undu tuthie page 4 tondu president nake ri no mucori no gathake nake agacorete gaka handu hari utetiri ona macoka kuona ni mucori no menyo ri areka anenda kwamba kunina tukingi pini tukingi no tukingi hago ngoto tukingi turathie tuguthitwo na twama arenda gukona gatheti regwa ni athuthuria siasa marauga atiriri okundu gukona twama tuingi no kana hindi gacagu ugire uhoro wa tukuiru baru one ruto uko ni tukuingiha tubaru riu ni tuo tuguka turehetwo kundu tukaririkanio githurano kia 92 ya cia manyi one gachira ni kariko ati munyongoro ri wagianagirwo hari ai jogo egiuke gikanya egithie nagio atiriri na guo tamenya no guthii uguo tondu undu ucio ngerahuthira ri andu atene he andu metagwo ma operatives political operatives aria manaruta wira wa siasa ni marathi magiethagwo ukerwo we ni we gituge gitu kwanjia riu warubaga we ni we gituge gitu moro we ni we gituge gitu kuna tondu kwa andu mo kumobilize mena kiheo kiu aria marutire wira kumobilize tene no ni marehirwo hindi o marutire wira ndukaheo wake ri utari murehe niguo undu na wateti kau agikuhe wira ri ni ambe gukuriha riu andu acio ituge ni irethwo ituge na ni ikuria mbeca ituge riu mwaka uyu ri ni wa guthecererio uyu no uyu ri no indo na timahitia timahitia ona ndagicokire ngiona atiriri ndaturite mundu ni arungagwo nganegena ngauga atiri ngari cigukuite andu niki cia twara andu giuteti ngirwo ni gwikagwo mobilization tondu ngigithio itura ngigwa hau hena sense na tondu mundu muthomu ri kigarura mwicira one ni gwikagwo mobilization ni tondu riri ndungigithie ndimo ucoke uthi gatura ucoke uthi mukinyai othe ni marehwo haria ona urikanie nao hau niguo na mumarehire ni uyu uruarugira wira wira ni urugagirwo wira ni urugagirwo ona ngari cia kumarehe ni irenda tuguta ona riu andu acio makiri wira hindi iyo tugeta riu for example tugeta riu president ni athie reke tuwe handu ithuothe tukumenya tuge president ni arathie keno keno riu ekeno ri kimorori ri ndehota guthie nginya kigumo athie nginya Gatanga koguo athie nginya kuria gugwitwo Kiharu koguo andu magirwo marehwo haha nigetha arikia ri na ni akorwo akinyira andu acio othe o ndathia kwariria andu aitura riu tu
amuona riria kwina mucemanio wa heads of state ri guku ri matithia mucemanio o country magomanaga itura rimwe ate ndakenire muno ndinanyita kali anyita atiriri nuona riu gwatariria Murang'a uria president andu mareho na marori aria marahura uteti wa gutuonia ta maramenya muno magatute maugaga atiriri ona ndoima na andu ni kureho marehirwo mundu akinjira ni gwikago political mobilization tondu mwene wirari ndangithio itura kana kabara ndagikuhengere kandu ndakwira atiriri riria ma president macemanitie ri macemanagia itura rimwe Nairobi ma East Africa matingithie tu umuthi twathie rucine tuma Nairobi na inyanya twathie Rwanda iyo twathie Sudan acha mutingihoteka ti practical na mobilization ye kanyamu tondu riri ungihota muteti akijira ni ukanyumaga ri no nginya ombe ngari yakwa maguta ombe ngari yakwa maguta nigetha akionekania ari na andu uguo mwaka uyu twibange mobilization by the way ungihota ri wa meigua ri ungihota ri ni wira we na indo no naguo ri mundu ni amotagwo kumotwo ni kuga kumotwo giko tuthie page 2 ndo amatha page 2 he murimu wokire na wokire thino ya ngai wetagwo HIV murimu nyarirete andu matuko maingi woka de mwana niguo na ogitwo mukingo tondu andu mahinjaga ngigwe karaiha na murimu ucio ni muingi muno guku Kenya ugithie Siaya Githumo Mombasa Machakos Homa Bay Kisii na Busia ni muingi muno ku ni muingi na ni gukiona riu ni meguteithika tondu kwina dawa njeru njanjo iroka ati wa mundu wori kuma mweri wena ni guguteithia kwaga gwika atia kwaga gukorwo kurwara kugwatio ni ndie kana mundu akamundu arafu erwo thie no uyu na ni tukwenda gutariria atiriri iramundio mundu winaguo kana iramundwo mundu anga ni utari HIV prevention ni utari mundu utari athecwo atiriu ononge kate ndoge ugia toria tura ni undu ate aure hega diga gwatirire ruta hageragio ate tondu taru mundu no etikire utari na murimu uyu uthecwo cindano coke wirwo uria naguo thie nake tuone kana ni ukurwara guo ni ugeragio guo no igikinya kureho ha kuri andu ri uhoro cio ni muhituke ni muhituke no kuona turamundirwo iri engi na ndi andu ni macokaga muno makauga ndiranyitwo ni ira turamundirwo ino ya 2020 ino ya kire ya covid ni twamundu icio muno ndamundirwo ithatu na ni cindeithĩtie jikaragira ngai uririkane ngai ciarĩ cia kundeithia ti cia kumomora okay ni cindeithĩtie ni kihoma ndarwaraga gĩa gĩthirire itakigiagwo riu ni homa aya ona gĩthũri mathina mau mathirire na kurendo nao makayaga ai mauga kuma hindi yo ri ni magire tu mathina no menya mwiri wa mundu ikaga ati tofauti ni tofauti completely ni hakwa ri mundu twarie hake mundu twarie hake ni hakwa ni ya ndeithirie kurwa na homa no kindu njekaga ri utuko ni njigua guthigina muno ni ona nie murwarire wakwa tondu ndoragio ni kihoma ri nditoragio muno tiga ni kikirigite ria menya kurathi ya ndindekire mweri hua riu dawa eno yoka ri ikwambe kinengerwo andu 33 mambe mamundu uthire njugo icio wega ona katabari kagio tare ndati mamundu wega nigetha munyemo uyu utige gutherema tondu riboti ya ica ikuhiri iraugire gutherema kwa murimu ni kwanjitie kuongerereka Jajo ereto HIV PrEP. Yes. Oh, yes. Aya. Tuthie page 9 niturekie. Page 9. How schools use uniforms to rip off parents. Todo arutani anene ni mathagirira aciari kuria meguthie kugira. Todo niki. Todo kou ni kuri gitueku. Wangare turerwo kwena riu kendo itaroya ati ni gukoragwo kwena school uniform cartels. Kuna cartel ginya uniform cia ciana ate mwana
Shukuru ngania egeraga uniform hana tu. Na ndugathi kungi. Ona ungikorwo we uniform hana atia. Hena nduka itagwo Rucini igithurai. Hau niho ukugira uniform. Hatiri hange turenda. Iyo ni Katero. Na woka na uniform ukorio ni woire hatondu nake ni ariboti ni cigana cioetwo. One. Riu rakora ciarire ngiona igathira. Ha? Haya. Uria nake hegitwe kwari neana. Tari urakora shati ungigura ciringi 300 gikomba. Wathie nduka-ini urenderio 450. Ndakwira. Mufuto wa 500 gikomba, wathie nduka-ini ukenderio 600. Furana ya ciringi 800 urenderio 200. Taigwe ha. Bogithi na irato. Taigwe ha Kamau. Tuire ati thini wa orori wa maundu maya kuringana gatheti na The Standard ri ni ati uniform ri cia andu aria marathi thukuru cia guthoma na kuinuka ri ni 9,000 na waria marathi gukoma ri uniform ri ni 20,000 tajira mawena ciana ithano ta wa mbugu ni girigana cikuma gukuna riuwa riri ikuma ko waigwa to mandu makigo mundu akugia kamwe ukuruta ko katwahanire atia katwatongire atia bururi uyu o ate guo cia mwana tu cia school uniform ngiri 10 no ni tondu no igwa ciragia goro niki tondu he ndukere urerwo thi kuratuka ungirwo ukagurire nguo icio gikomba ri ni nuthu bai ni nuthu ndakwira. By the way, no ruri. Oneretwo cash cow. Ne cash cow ne gekamiro. No riri he kaundu he kiuria ndoretie mundu akijaratie mendaga ciana ihanane. Tondu uyu no kena shati muthemba wake ucio yake ucio. No muonere wa maundu iyo uniform ne teithagia tondu ciana ni ukiona aya ni athukuru na detene ni muciari ni agiakuririe wainuka niki tene. Riu gutikiuranagio ni amenya ni ateithagia no mwiciririo ucio ri ndona tari wa tene here ciria riokete ndikane gathoni wa mucomba mucimona ne ngomwetha here ciria okete na rio ya uniform either korwe mwe Kenya kana ge county ya kana ge korwe imwe ge county nigetha tugikona nduka nyingi gukiendia cikegunike niguo tondu tari uri uhoro wa uniform ri ndathie gucera kabururi ke ha getagwo Switzerland gikioneke ndigikaraga ndimu ni uthi dionire ciana ina uniform haria ndari county na county icio ri ogwo rauga ri o county ikoragwo ginya na maundu mayo ginya namba cia ngari county kaburi kau kando milioni itakirite kenda na ni gatongu kena indo thandu ngigurira utagikorwo thukumete kena indo na koekaine muno ni undu wa tha na nyamu etagwo cheese na chocolate na riri kura matotonga wene ne karamatindo ciene kogatire ruri mwega tondu itanga ciothe cia Afrika ri ne kwihithagia maiya ne kwa matwarite ku riu ndionire uniform kaundu kangi ciana ciikira tha ithatu thukuru ti mwana atinde agithinika guku dinashara 11 makoragwo bara magikuo ni bathi gwikinya tha kenda ni mainukire na no mwana ucio githiona ta tha cidakirite oro akinya kirathi ndagethire tene muno no acungire tondu nigetha akuo tha 11 ri ndagiukiririo kenda okirire kenda na he Dr. mundu gwitwo Fred Okengo Matiangi oigete ciana bathi yothe ndirikoragwo ati tha 11 barabara kira wota mwana by the way in fact thina ashara 6 to 6 niguo bathi agirwo kuoneka okay kogwo uniform to ginya korwo ho to ni mwiciririe wa tene na riu twi mwiciririe ungi wa kiriu ni tucarie kire kingituma ndoyo na kuramwo njuire gwa ciana kwagiririo niki o nigetha we ndugakirame kairitu karia gaku tondu kiri na indo wa karamari gatigekirwo mindiga ya goro onei nako gakwa ri oke gakunditwo makundo nako ka muheshimiwa ri na oke kehuritwo riri gaikitio nyungu ira ndorie Dubai
Kiana ici itingethoma. Itingethoma. Igotinda ikerorana. No tugucenjia mwiciririo cio na muonere ucio amu ni ndironire mwanake umwe unjitikirie araumire America aroka kurura guku aya meta magera guku gutu video ini ndamuonete mwanake ucio kiagithie Mathai-ini anyitwo ni maya mokaga mundu aria araiga ni ndiraigua ngienda arerwo makamurora makamuria wenda kiri niki urenda guku weru-ini ndaki araiga ni kunyita mutaranyita ndaiga atiriri mwiri ucio ti mwega ndiramuthekera ni uru no ni uria roiga ni kunyita mutaranyita uria ndiroiga ahorurai urura matina muonia kahinga no kaire aramateithia kuria marathire maragikora gigite murako ni guku arageithia mundu ucio aramuratiriri ni wanjika wega muno akorwo ni ndakinya toro ni tuoka riu okunduri mwicire ngoda kurehere mwiciririo ucio wa tene wa kundu gutai kioro riu mwiciri wo muthiri ni kundu gwikio one good wanyita uhoro ucio ni mwega riu na ukiri mutigo muhituka ni mahinda gikuyu kiuga atiriri ndungithie nyumba ndungithie nyumba tondu mutigo wao wari nyumba nini ri ungagithie nyumba ri riu nyumba ici twina cio ri ucio ni mutigo muhituka ni mahinda Thengio reke nguthuke kiamba Mheshimiwa Kawajiko ni akinya mugeithie muno no mwire atiriri ni nie twakoragwo nake riria atari riri kuria na indo ni ngiri na ni uri kamwe chafu ni ndi kamwe chafu no ka muthemba ukwenda ndimuri kiuria kiriko murie kiuria kimwe mwire atiriri kindu kira kumenya tondu ni umwe wari amanyitite horo wa empowerment tutitaukirwo ni empowerment nikio turagia ciuria makona ta twina gathina tutitaukirwo na nikio twaigua uhoro wa nyota ri tukahingicika thirikari ni yambage gututhomithia twi muingi nigetha tukanyita project tugathi nayo asante kiuria kiu ni nguria Mheshimiwa Kawajiko na wakuma kuria kiamba gwa